Kaigwa na kiuma. Yes. KNK. Yes. Ni aria metagwo anake mona mbere. Mataikaraga thuri ke. Haraihu. Haraihu. Yes. Kaigwa ri. Koneka mundu ka waya ringi. Yes. Na mathi haria thuri handu harai no tanari. Maragitungata. To makirio young man. Yes. Maragitungata ndu no ngeikara thuri hakuena no ikaraga wega. Yes. No riroro na njira horeru. Yes. Mau na ciandari. Kuraki Uganda thimie geke atia. Kigioke. Muchemo rake rutwo. Yes. Marake aje gutungata pole pole. Naguo ne ona ni mwamba mukerwo nyamu eno etwarwo ke. Etwarwo kahora. And a good part of the population never heeds to that warning. Warning ya Mugema. Wana ignore wanasema kwani tumekunywa miaka ngapi? Kaigwa raki umari. Mathiete na mbere na sereheri. Kaigwa raki nya kuihurirwo. Ni roho. Tiroho. It evoked memories. And not memories of very long ago. Kaigwa thuri mamuri atiri. Mwana keneke wabage chareki ale idhori. Karakundire nginya karaitare ithori. Nagiwa mwanake moyo ko muretie kindu emotional kwira ati ya bai bathi ya It's very emotional. He is deep in thought, wallowing in a miasma of an outburst of emotion. The more they inquired, the more he got emotional. The more he became an emotional wreck. Hey. Kaya tetu na thiguku. Aira na staccato. Yo kaigwa. Bai bathi ya yo. Yo makau atiri. Ngiamureka kĩũndũ kĩu kĩmume. Kĩũndũ gĩkoretwo kĩmũthumbũra. Arakĩũrio kĩũma tondũ akĩrĩ waki-inĩ. Nĩkĩ kĩũru? Kĩũma ara consult kũrĩ Kaigwa. Mũnene ndĩmere. Kwerania. Na ti mere. Kwerania. Kĩũma rĩ. Aheo kĩndũ. I know you can publish. It is not off the record. It is declassified. You can let it out to the general public. You are three. Odo mrona hena ndo dio yuru muno. Ciandwe. Ni areko okaliceni. Kaliceni kieni. Niyo kula le mroni na ikara na ugete aguthiumia igire. Acokia na nduko ya kana. He mundu acemania na murugongo. Maramo doke heane horo. Yetinde muheka hora thuri neki dai. Heare katia. Marakuirwo. Ja no kiundu kiroretwo ta kiu. Hege to horo. Akwe mundu we hare mahututi. Asa kire kiete ri. Kaigwa iratha muno ri. Muhiki makoretwo mena yake warugo kurugo kaniseni. Nĩ ndeto cia hiki. Eto Emily. Emily maundu marekite brother uyu wako wari. Ona nitakiigua nginya taigirira. Ero mwakirira inyue. Mũgũkĩnyitanĩra mũrĩre. Aza kwĩ maundu emotional. Mwaja kwĩrwo gũtũkũ mũingata inyuo. Keke ndĩ compose. Tani andu nake. Mũyũtu cingekire bla blow yakwa ũru mũno. Ndio mũcema. Neura accelerate. No musema has a way of becoming a catalyst. Ya emotion. Ile tio to era neki aragekire. Bro yo kaile tugezo Emily makweto menado kuna kwa mwaka na kindu. Magra ikia mwaka na nuthu February. Moya ni Valentine.
Leo bro ya viete sai dia mtu yake kumbe mtu yake ni acenjirie mbao na ugithia oguo kaithie na wiha riu thina ni maundu maria kaigua kaigiriire kundu kuria o mtu yake akorwo kariceni yes arorio ni kiaigiriire bro wakwa kaigua to nitake bro ta gucianirwo imagine athi kundu kuu ahuririo mbara muingi ucio arabanga riu uria maroyanire abange batuni ya kugandia u riu kaigua ni kagandie kahuritwo ya mwiri na undu ucio nduramuma arakinya uguo ukamururumo karahurithio ni mwendwa wake to riu ni ahuna ki mbia ndakiuhita wendo uyu Dora kaya kiona mona kaigua gakirira githemba kiu ri ti andu aingi athuri magike kiundu kiria ekire ti andu aingi ui tondu ni kiekite kaigua uyu ri muingi ucio to emiri mena nyina ri magikaria kaigua thi nä ta mandä kä te andå mathä na ma må ciå rä kå kaigua gakiuga karå na må ciä å cio brathe ya emä rä å cio rä kaigua makakä må gå ra ndå thi må hiki acoke akahå rithie rä u å rahå rä rwo kå ndå wendo waku å rä na nduthi yaku ndå ngä akå rä ra nawe athuri thai marakiuga nä må kå horera tondå hinya wa rå me å raä acocio nä å kå ũcio nĩ wora na ihenya ũgũrĩire mũndũ kĩndũ kĩraruruma rĩ gĩtega ucumi no nginya ũracĩtie na indo cia kũruruma rĩu kaigua gakĩhũrwo kareragwo gatige na mũirĩtu wa single mother ũcio ti kwĩrwo ũru na kano gagĩkonwo kũu rĩngĩ nĩ gakayo kĩrĩa macokio ma mbara rĩu akahũrwo mbara part 2 akahũrwo remix mũnjĩre athuri kana ũndũ ũcio ona inyuĩ tondũ mũrĩ athũkũmi na nĩ kaiguaga geka wiring wa raingĩ ũguo ĩmwe karĩhagwo 30 kaigĩrĩire nduthi kũrĩa acoke akahũrithio ko kenyewe kena nduthi ĩmwe acoke andũ akegũrĩre kaigĩrĩre kũrĩa wendo-rĩ gacoke gagatũndio mũnjĩre kana gũthiĩ ũkorwo kũu nĩ haki hau he kĩhoto niĩ tũretha ndegwa njirũ kana wakiri ya Harrison ya moka na wakĩrumba tondũ ũndũ ũcio ndũngĩrũgamĩra airangarĩra nĩ meterere Samido agathurwo araugire rwĩmbo-inĩ angĩgatuĩka mũmbunge nĩ agatwara watho andũ arĩa anatũngia ndũndio cia wendo mũingĩ ũcio tondũ kaneno maroyanire nĩ rĩ mbuci nĩ nyaururu tondũ nĩ athimagĩra andũ nyama rĩu-rĩ ndĩrakĩonio stĩki na mũndũ wa waya-rĩ rĩu mwana kaigua akĩrĩra principal kahe tu nafasi keithũrũre athuri ũndũ ũcio ti mwega kaigua gakorio atĩrĩa kaigua nĩtwakĩheo ũhoro nĩ waki nĩguo rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgũbatara ũkume mwata mũini wa rwĩmbo hinya wa rũme ũragĩra kĩ kũingĩ na ũrĩ o mwanake mũnini wĩ barabari ya hiki na ingĩkinya gũkũ ũrumo na mũraramu wa wendo wakwa ũrĩa ũrumaga kwao wendo ũcio nginya tũkĩanjaria twarire ũgũrũ nĩ ciarũĩ tũkĩũhoera
Wetanĩire kinya na igũrũ. Arekia kuoya gatũrũme gothingu karĩa ndaĩcirie. Nduthi rĩu nĩ ũkũrekereria marũa yandĩkĩtwo ũũ. Yũthikĩona andĩkire. Hau nĩho wambire ũkĩhĩtia mwanake. Nĩgũtururio nĩ wendo. Yo makĩonereria kaigua wakinya kamũra atĩ bro nawe wĩ hinya gĩkĩ kĩu nĩ ndĩracokire kũmenya ithe nĩ wĩ ndũrũbũ. Kaigua is an emotional wreck. He is inconsolable. Huyu wake mwile kudage Olera. Nia tu kutoke. Kudara wa sinari. Ira sinari. Na kene jenge. Ene yake ira machini ya goro. No, he had a very serious prospect. Ela iko vida 54. Magaimane